Mwere wa mbere kuoneka uma wa mutumia uria wonirwo ni andu mauma mihango-ini ya utegi wa thamaki Chinga Dam. She is roughly about 45 years. No kahinda kanini thutha ucio muthuri uguthia mugunda hakuhi na rũĩ rwa Gakira ona mwere ungiurerete rũĩ-ini na amenyithia borithi. Baada ya kupeleka mbolea ikateremka chini kidogo, nikaona mtu umejaa. Sasa na nilikuwa huko, nilikuwa natarajia kukata majani. Kuangalia nikaona kitu kama nguo, nikachundia, nikaona hii ni nguo inakataa nguo, manake maji ilikuwa mingi. Munini wa komishona wa gicigo kiu Stanley Kamande oigite andu itura matiri maramenya mĩĩrĩ ĩyo niũ kuona matirari na ibandi kana maratathi mangĩ matambura nioa. Lakini polisi watafanya uchunguzi ili waweze kujua identity ya hiyo mwili. There is nobody who has brought report in the offices claiming that there is somebody who is missing. Thutha ucio mĩĩrĩ ĩyo nĩ twarirwo mocarĩ-inĩ ya mũkũrũ-inĩ kũrĩ ũthuthuria wa gĩtũmi gĩa gũkua ĩgwĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.